ma na pa. Halima Ali yerekeire maitho make buku-ini ici ndemwa ici iragiginya na guthoma wa ehokete nicio igatamuka wagiriru wa muturire wake hamwe na makiri ma andu aingi. Halima anekora akinywira gikombe gia kunyararwo na nikio atuite itwa ria gucoka kirathi ari mukuru. Ciana ciakwa ndianjira we mama uko very sharp lakini hujui kuandika hujui na kusoma words hujui, so nataka ujifundishe kumatha githomo mundu ari mukuru ti undu muhuthu na ni thinjo yendaga umiriru na kwihotha kunene. Kuna soko ndathie thukuru na kuna soko ndathie wera wakwa tondu nie ni mundu wa hustling. Ukikara nyumba-ini gutire kindu ni wateithia na ciana ciaku waheana tu stress all the time. You can also say A plus B. Gikoragwo kiri gibarua kinene kuri arutani aria mathomithagia andu akuru amu arutwo aya manoga ni manoga na gutiri undu ngimera. Kuri hindi manogaga makwira ni uguo ona rimwe ni megukwira ni twanoga kiu atuthomithia reke gikinye hau ona amwe ndingihota kumahura tondu ni anene kungira ni akuru amwe ni cucu na mona ndaro wa miaka ningi ona ndungihota gukunya ta kirathi kiria ndaturaga kiria the normal school ta high school kana primary ndungikunya mundu tondu mutumia wene kana muthuri wene kana ona ringi ni mukuru gukira onokorwo kwina youth tumaragiria tumahuraga na kanua no tutingihota kumukunya uguo. Kuringana na murutani munene wa cukuru wa andu akuru wa Nawiri kaunti ya Kiambu aria manyuagira githima giki totu aria hinyiririku kimuhuko indi ni nyoto gucagiriria nginya aria matheremete muturire-ini. Andu acio othe mekuo no ndi na itonga irathoma mundu akona ni athie kanitha ni aheo chance atongorie andu na kanitha ciao ni cia githungu riu akona no acokire cukuru ahote guthoma na ari githungu. Aya maingiraga kirathi riria meigua amu makoragwo makuanitie maundu maingi maria mabataranagia kurikia mbere ya mahurite buku mondo na haha tugakorera nyina wa Kevin murihia wa ngari ona akimatha ugi uyu na ndutaga wira wa conductor thiaga na ngari cia kakose. Ndiathomire hindi ndabatie guthoma ni tondu ni kwagire na challenges ki family-ini na tukiona twina my sister wari mbere yakwa twambe tutige tu step down nigetha aria methutha witu mahote guthoma at least nao makinye haria twakinyite. Na ringi ni nyonaga twaingira kirathi ni kuri na andu akuru kungira, in fact ni tuthomaga na andu ta mami witu kana ta baba witu. Jennifer wa Boy arauga rimwe ni gitaga na ndumo na waya gwikorwo giconoka mbere ya ciana makiria riria warimwo ni gucokia ciuria ciao nawe niwe mwihoko wao. Ni njiguaga uru riria mwana wakwa guka ringi ukaga kuma ena homework ringi ni mathabu akanjira mam nataka unionyeshe hapa ringi in fact ona ndageri gutinda ngithiurukaga thiururi ngona ndirauma na nja ngamutuma kwi mundu ungi na ni njiguaga uru ngona enake wa neighbor nake angitumwo gwakwa ri tondu no tugikora ithia ruri mahana-ine ri tungika ciana icio atia. Ndagika nini thutha ucio tugatario kuri na murutwo ungi wingiraga kirathi hwaini na mituki tukoya thabari kurora gwa keikino na ona gutuika ndeharire guthi kirathi umuthi bicerera tutunga ni ya mundu uri na mawira maingi ma kuruta mbere ya guthie kirathi. Kundu guothe ni urabatarania okorwo ni mucii gukira tene ukaruta mawira maria mekuo uhure nguo ugithambia indo thambie nyumba ugicoke uhariririe okorwo ni mahiu ugakitinangia mahuti ukamenya maria ukuhe umuthi maria ukahe rucio na ningi ugebanga tariu ugatua mahuti ta mathiku 2 kana 3 kuringana na uria kirathi giaku ubangite. Thutha wa wira wa mucii Teresia wa Ngari akaingira buku-ini na ari kwiririkania kiria akoretwo agithoma. Uyu ti wira muhuthu ukoragwo challenge nene muno riria mwana arakuria kiurio karemwo kumucokeria kana agoka akienda umwikire undu ugakorwo nduramenya riu ukona undu ucio ni muritu ringi ndurenda kumwira ndu ukamwira ati topic iyo riria yathomagwo ndwari kirathi ringi ugetuo na ndunaigua mwana agakibanga uria gwibanga. Uthuthuria wa ruhonge rwa ndari wonanitie gicunji kia aria macokagirira githomo thutha wa guikangia miaka ni atumia. Riboti makiria ikiuga ni kumana na mirugamo imwe ya nduire iria ciatuire ihinyiriria atumia. I'm very happy. Yeah, and I'm too proud for it.
Miaka no namba nĩ ũgũbatara gĩthomo mũndũ ndagetigĩre. Ndirĩ ndate kĩoneki na ndirĩ ndakua ngoro. Gĩkĩ nĩkĩo gĩthima kĩrĩa kĩnyotoraga nyota wa arĩa magire kũnyotoka rĩrĩa manyuagwo. Nyota wa gĩthomo ũgĩtũma mariganĩrwo nĩ ũkũrũ wao na gũcoka kĩrathi, nĩ amu kũringana nao mwendi kagwaci nĩ kwenjera enjagĩra na mũũgĩ nĩ mũtare. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa andũ akũrũ wa Nawiri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.